ikane kikoretwo gika riu riria gukorwo speaker ni kuragwo ona tumudu twaku tuingi utekete koguo ni tuduragiragia kurikiriria ongikiheanaga mataro ma good governance to ni gudekaga ona itanagituika speaker kahinda ka miaka 15 ngoretwo ndi a consultant wa good governance na family matters na ni hotete ginya gukorwo ngi representative mashira meri kuma dakiuma Kirinyaga tarekedio ria tiriri miaka 5 urari speaker utogore urari kundu na coka wa mundu gitwa Joseph Daudi Mwashimiwa nikio ngirahira miaka 5 ni turarutire wira muingi ta kuri ya Good Foundation andu ni mariganagirwo ati tugikinya Kirinyaga gutiari kinya official gate ro ya CC na no kuhota uthie o identify all department to department ni tuhotire gukorwo tukiri foundation ya assembly speaker ya wikuo ena office agirahira ena mucie wa speaker ni ndu akurenga ringi arawansiria nene gikorwo ikiheanwo na tugakorwo twakite mathoko tugakorwo twakite every dispensary uria tutakoretwo na tugitanya koguo mwena witu ni turaiganirire muno no tikuga ni turekite maundu mothe to ni njiraga andu atiriri devolution ni their event yundu wa gwikika na miaka 5 wari undu wa kwambiririo na miaka 5 ucoke uthie owakitwo utura twahirwo wiathi tuthiete tutagucoka na thutha koguo he matanya mara tungikorwo twiririirie muno twendaga mahinge undu wa mbere ni iyo itagwo Thifa Dam na nikio turacokeria gavana witu tuthurite Madam Waiguru ni twina gukorwo akirora muno uhoro wa Thifa Dam he initiative nie mwenyo ingirahira ndathire Kemli na ngeria kuruta itanya riu ria tanyitwo ni bodi ya Kemri ati nimendaga tugie na region branch kuria Kirinyaga na nitwamecokirie Mwea na twina governor ndadine tuheanire ikaigana ria twendaga Kemri region ikorwo iku na tugitiga undu ucio no wambirira no twende kuona mwako ucio githii na mbere kana project yo igithii na mbere tondu ni okaga na factory igoka na thibitari igoka na university igoka na botanical garden kugo ni tuonaga mwena wa Mwea ugitherema he maundu ma micere mutagiko kwina mai micere ringiri mikawega twina thina munene muno wa mai kahua ni gakwenda kururwo mawatho mako ringi makinyithio haria twakinyirie matwara twarithio na masani no urimi wa horticulture ni kuga nyanya na miciri cikorwo cikirorerwo uria cikuhota gu preserve no uria cigwetherwo market na kindu gitagwo packaging turehotka ati muthure Madam Waiguru to ni athurirwo na namba nene muno ri ni gukorwo akirora maundu maya na hinge na tigirire ni makinyanirira our referral hospitals tihote gukorwo tumikinyite haria yari in the next phase in our CIDP ni twendaga ikorwo ikionekana iri rifaro ni handu hakunderu na nitweseia he na area i hau ringi nyumba ikomborithitio ni kanjo cingihota gukorwo cigiakwo thibitari ikwambata na iguru upwards ikorwo vertical ikorwo thibitari tungikirahira tukona goodwill yo yake ya gukorwo akioine na andu aingiri agukuthini na njari no ikorwo igituteithia gukorwo tugitanya maundu maria hima gikorwo matuhinyiririe kuri na stadium cieterire guthondekwo kwina youth academy tondu ni ukui talent ni cikingigite muno nitwere hatanya ati maundu macio mothe ya gukorwo na kahinda kega ga gutuhikiria na haria gikorwo agitubatara no tuteithanie thengio muno rumo ni maundu ma muthenge mahanike no riu ri bururi we korete handu harito muno ngoro nginya hindi cio tukimuramura magatheti tukirora magatheti tukirora maundu maria mekuo mohoro-ini turario uhoro wa githurano kiria kigirio kuhandika mweri 26 na muthenya wa kana tungiuga ati ungira mwiroreri uria urakwirorera mami itu uria urakwirorera gicagi ni ende gutaukirwo maundu ma kiwatho nikoretwo thiete makanitha-ini kumariria muno ta kanitha wa Rang'ata ni makinyire kunjuria kana gwi githurano ikimera Kristo ni tuhoyaga na maundu makahinga no ni wega tumenye ati bururi wathagwo ni katiba wendi wa mundu bururi wi kindu gitagwo katiba iria hetũkirio ni muingi wa Kenya na muingi wi kuhetũkio undu ucio tari twi mawakiri na mundu othe wi Kenya nigirwo ni kumenya ati ucio ti watho uri ungiukira ugeti nduri na wendi waguo no ni njiraga andu atiriri ni moyo wega katiba he undu were guo utahingite no hari handu o mundu wothe agwikunya euria atiriri haria twatanyaga hataukite wega ri amwe mamitaga 20% angi makamia 10% na nikiona kanitha yari mbere kuga he no ndwagirwo ni guthondekwo ri ria twaingiri andu maingirire mawira ri thikio kana devolution yari uhoro muritu kumi implement tondu ni tubonete andu twariganirwo ni guthondeka handu hau riu andu othe makihuana tamahika chapter yo no giciaca ni njui jikaranitie na ukahinda kanene ni ati mundu ni eciragia no ugateithika naki
na kaundu kau gatana thondekwo no riria wakinya riki kwa guthondekwo guriteithika ni kuri ukambiru kariu ningi handu hau harorwo thaici riu katiba ikwandikwo ni rumagirirwo na ningi ni kwenda umenye bwana Githigi atiriri igoti ni riarutire order igoti ni riarutire rĩthire gathurano na ona ne petitioner wariti wigire arenda githurano gicokerwo githurano ni kiahoirwo gicokerwo na ithe mawakiri turumagirira order cia magoti riu ekuga gicokerwo ri kana we no wake na kana ndwake no ri muthamaki ri wirugu wa katiba na petitioner ni Raila Odinga na Kalonzo Musyoka petitioner ni Raila mena Musyoka na ni wega muno ucio niguo wari wendi wa watikire githurano kiu githi gicage kiatia gicokerwo na ona muthamaki ari muthamaki Uhuru wa Kenyatta ni amenyire ati no kinya rumirire ki wa na gitikire na ni undu ucio ni wahinyiriria andu aingi tondu kani ni ndonaga kinya observe the makiuga maundu ni mega kinya activist aria maregaga makiuga ni kwari kwega ungirigwa atiriri riu uyu akirorwo watho kana kirorwo no ria andu aya marakiuga na uo muingi wa Kenya ri ona nduna kiyo kanyaga gwika atia gakwiaria ito no ikite kure ofiu ni njui uguo to ndari umwe ona ndari kuna ndari wira wako no ria kire ithu mwena itu ni gwaikirio na ni tuyo ona ngirora na area ya Senate kana area ya Parliament ni ukuona ni ma mwena wa Uhuru nwari na kura nyingi muno koguo ithuĩ rĩu nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wendi wa Raila ũrĩa wahuanire tarĩku igoti rĩa rora mawatho technicality na niĩ ndĩ wakiri na nĩ ndĩte Chief Justice rĩ nĩ ndamakire muno tondũ mawatho macio nĩ maugaga atangĩkorwo maundu macio mothe ũratwĩra nĩ maronania atĩ kweri mũndũ no ũngĩacindĩte rĩ nĩ rwagĩrĩirwo nĩ kũgarũra gĩthurano tondũ watho ndũrĩ vacuum maundu mau regwa makirwo watho ni mwega muno ungirora ati kwa 142 irauga muthamaki akoragwo president kinyogie kiatia asue ahetithio uona takorwo no tugithomio ro hau ri to naho no constitution no ati kunene kuririe ki tugigithoma hundu akiona riu ona kwirwo gutirathurano no ya gukorwe muthamaki ona miaka 5 na 10 ugiria kinyogie agacwe na nwanyita uco ithe tokinya gukona na utaratibu wa githurano no ungionekana riu ithuĩ ta mawakiri nĩ tũĩ ati kwĩyo no yo rutwe ndaino turugamite nayo beno turugamite na onda yake ya igoti nĩ ũndũ wa gũtĩa Chief Justice Maraga ati nĩ onereire technicality uri no ende gĩkĩatia gĩcokerwo na nĩ ndakenire rĩrĩa muthamaki etikirire tondu na nĩ ndĩciragia hihi reke ngĩkwĩre nĩ wa watho ũrĩa wetagwo wa makeri okorwo kũrĩ andũ atongoria angĩ marĩ gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ reke ngwĩre no tũtikire hau tũrĩ no nĩ ũndũ wa grace ya Ngai na gwĩtigĩra nĩ turona muthamaki witu atutwarithitie wega to ni akoretwo agithira maundu maritu na agakorwo agitia watho riu ri petition no igire nenda githurano atha ici ni teheretie na ni tareheria na ni takwenda kuyeheria na ni tateheretie tutariria haha mawithdraw maya na boycott riu mundu ri ukurikana na ara tuthomaga siasa ri mundu ri athia githurano acinde na ona takorwo mundu wothe o githurano giothe ri kuri mundu onaga ni haririe kana ndeharirie wa mbere ni ta kuonekana ngadonaga ta ondate we kiheano ruri yaheanirwo ikiuhana tohoro wa gukimuthitura tondu kwihariria githurano reke ngwire ndanakorwo kuo ndi wakiri wa political parties nyingi muno as a consultant na ni wira muritu ukoragwo ariho riu no tugikiuga ni fairness ri ni riria andu magakorwo marikia gwibanga fairness kinya ndinda na aria angi othe na okoti makiheo time ndio rutita miaka 10 kana 50 andu othe riu mebangite refu emwe agitikirio athie kuria ruraethe mbeca agicokanĩria indo akihuthithia andu othe aria maramusupport nona koguo tutingithie na wendi wa mundu no kinya ukorwo na utaratibu na ria tugire atiriri igoti ritwe ruling na thikũ 14 ri tutiarorire ati ruling iyo no yuke kuwetwo na muhiti pleadings maratathi masira tukira mundu gwitwa ABC ekithania githurano na 60 days surely okorwo we wari officer no chairman kana no Chief Justice matuko mau no marakuhinyiriria ri iyo na kanona ni tutingiuga atiri utwambe tuigino watho ucio urauga kinya thikũ tabe tuthie na wendi wadu tondu iyo ni rule of the jungle no tugikorwo ni twakiiga ino katiba iyo riu maundu maya urona mara tugaga mangi mari makuhinyaniria matarorirwo ri we rira twaguthura chairman
weto wa IBC wenu wagiro ni kurehe maundu maya meke atia marorwo bunge oro tene tirire agukinyire u hana geta mundu mutukirire watukirirwa na umenye uria gugwika atia uguthie ona we chief justice no ya te thiko icio nicio wake atia wahetwo na we ni urekire ga tondu no atuire uri urekire atia uratuire itwira kunite tondu no chief justice no nawe IBC no wayo gekana thiko cigana 60 thina waku ndukarehere muingi wake wa Kenya to ni jwite kiriro kia andu abiathara atu abiathara maroria muthenya ungikinyite maikie si kwenda guikia na muno nange una rigeti urukana Raila tondu ithu tutire mwena raturanyemerera turera andu metikirio guikia nigetha mahote guthie na mbere tondu gitwe itwa kana ukiugo nduri no Kenya ukiuria atiriri muingi wa Kenya guori wa utiga ona Jesu ndakiugire wathoti wa kuhinyiriria mundu kanera ga farisi cia atia itigwa meraga watho ndathondekirwo nundu wa mundu uhinyiriria andu ni uhote kumateithia gukinyukia koguo gukinyukia ri tiguka riu we wambie kuga ati riu uria ni ukunjagira ona ni ndirona maundu ikiena katiba-ini ono ni gukirangirite kahinda goka ri njuke na nie meke atia mathondekwo mabarothi ni mararithia muthenya wa ira marauga ati NASA yagirie kuingira githurano-ini aikorwo ni kuona maundu maria rendekithia matirahinga na matimega ri igathi igoti-ini no horo wa mirurungano uthire no nyite mbaru miarito ya mabarothi nie miario ikimenyita mberu tondu ni ndauga atiriri watho nduri vacuum na tutingirutana watho wa nyama jangu ikuria mutito-ini tutingiruta wira uguo ati muruthi uri urahota kuruma ingi niguo gwathana kuria mutito-ini uguo tiguo andu maikaraga he tofauti wa andu na nyamu na ningi mitamukwero ratamukari ukarora atiriri yateithia mundu ucio ati ucio wereki uguo wa mutigaha ucio niguo wathani ndwathaga andu nigetha moragwo kana makorwo mena thina muingi muno kana makorwo me distress umathaga nigetha maikareke wega ungiona rathani waku no wakurehe stress na nduri mundu urakenia ritigana naguo riu abarothi acio ni mararorire marona situation iria iguku Kenya ri no kinya kura ingikio nigetha andu mahote gwika atia guthie na mbere tuhote guthie na mbere tondu guo niguo watho wiku tutweka atia urauga no kiandikwo warikuo utigitweka ati twandikire watho uyu weno waiguire mundu augaga prime minister kana deputy waiguire ta mundu urauga tudara ugu hindi undu ucio urariririo thaa ici thikũ 10 itigarite kana igiriri waiguire undu andu manauga ati miaka ino 5 turatuire maofici ati ni tukwenda tugae migate ino nuthu na makuota ndwaiguire tiguo aiko hindi andu matiokire kuria migate ri maroka kuria thikũ 3 itigarite ri ndona ucio ni mundu wekite mathabu magukorwo ena mugate mugima akora mugate ri we guthie mwena uriku we muthie mwena ungi we guthie mwena ungi ri ndiru tokinya riu ambe gubanga mathabu na thiku ina matuku agikorwo miaka 5 ndwaririe tutikuokaria iguru ria mundu eragwo andu makihikania kanitha-ini ni ukuheo kanya twamba twarikio mwandike na ndwaririe ri riu no ugitwire ki uguo urona urenda tuthondeke ona ithe twina maundu twetereire githurano githire tondu there is time and season na ni Bible irauga kwari kari riu tuikare tukiurania atiriri mibango ria wabangite ya gucinda ya kiaga ri urona ukwenda atia Wanjiku nake ri arona atia uhoro wathire atia no gutigarite matuku ukoretwo hau we chairman wa IBC ukoretwo hau we chief justice ukoretwo hau we munene wa kiama we thiko ni sigiste uguikara thiko ini icio sigiste tondu na ithe Wanjiku ri kuri maundu tutehariirie kana we meci eno webangite no wako na githurano thiko sigiste no yakite kiria nginya mbeca ukaiga andu abiathara matiraigite kwa mundu wa meri in that situation no ura turenda ithe ni guthie na mbere maundu maria wacerirwo ni kuria ri weterere hindi ria yagirire urie na ngweci uguo niguo abarothi marauga tareke tucira wa mwega wa muru na riga hahe mundu muru na mwega turore uhoro wa NASA mena kihoto gya kurega guthie githurano-ini nie wa mbere tukirora ati nio metirie githurano giki nio macokire igoti-ini makiuga matinaiganira nayo nio witagwo wa second chance na nio hatiheanagwo wathathi ukirora andu aingi mundu aheagwo second chance ni aheirwo second chance ni undu wa technicality icio cia kurora maratathi no ndiri ndaigua mundu rauga ti Uhuru acindite asa gutwikara kwina technicality cigiathukirie no tutiakire atiriri uthukia guku ri ni gwatumaga kuonania ati ni kugiakorwo kwina mutongoria watunyaga uyu kura ukongererwo uyu undu ati no ngiacindire kiu nikio kiria gitakinyirirwo ni undu wa matuko maya kunyiha ukundera koguo ri niguo turera na tukerana atiriri hatire na kihoto we uthie wiru atiriri second chance yo kwendaga ni wakiheo ucoke weherere tutita wetiga gutakire mundu we ni we ni gwetigitwo na ringi gutakire candidate
ucio no ugacoka gwatuika atiriri ona formality mutaratara uria wendekanaga wa kuga ni wauma ari naguo ndanarumirira uguo ni kuga atiriri ndana saina komo kinyo muthi uyu awire we ndara saina koguo ru tugakiurania atiriri we no wathie na nwero ni igoti uria ukwendaga wacoka warega uguo igotire uguo geke ona kurumira onda ya igotiri ni undu wigitio ogo ni atirite Chief Justice wa Kenya ari tondu ni muthuri tutete niwe munene witu turi mawakiri turi magoti-ini ri ona akenietikire gutia itua riu riake ria Chief Justice kuria kwa ABC ri ciuria icio ciari ciuranio miaka 5 ni thiruthi ku icio cigiste koguo ona gutire mundu wihariirie andu marathie githurano-ini uria kurigana na ndiku ici cigiste cieka atia ciathira riu tuthie tuthurane kurigana na uria igoti riaugire twathikire igoti onake athikire igoti muthamaki ni athikire igoti Wanjiku ni athikire igoti ni njui witu mweri 26 andu ni kumira ni andiramakire ndaiguire coga ni ngiretwo thuraku na magacora tuthuraku tuingi koguo ni na warora mwiri to uhoro ucio ri ni wa undu wehere tondu andu matigituro undu umwe ni ndauga hau he time season na ni Bible yugaga tareke tuyo atiriri kwina kihoto kia mundu kwa guikia kura ni kihoto ni hit my dena right ya kwenda guikia kura riu right iria rumagirirwo ri ni ya faudu man right kani urenda guikia kana ndurenda guikia no riu gukorwo wihitirie to katiba ni karuga atiriri kuga muthamaki uria urenda ri ni guikia na ni kwiragwo atiriri ungithikiriria andu aria ogi kwaga guikia ri ritigo kiugo uyu ngiaigire tondu ni gutarwo iratarwo kwi ndi zero igagitarwo kwaga guikia ni kugo uyu ngeke atia aigire tondu uyu ngiari na andu maramuikiria failure to vote is giving the other one a chance to win koguo riu ha ni advantage kwi Jubilee na disadvantage kwi NASA yes na ni disadvantage ya kwirehera tondu riu namba ici ni igatarika na riu ona raini nene gutiga gikorwo ni twihara raini tutiranagia mundu araikia ku aca haria ni hakoragwo wathomiritie koguo ri andu magathie maikitie guikia na igatarika na ihenya muno na muthamaki tukamumenya na ihenya muno no ndakwira githurano giothe mundu athia gucinda no ngiona mundu takwenda kuthie githurano na riria tutwi history ya Kenya na thingiri ni mundu wona ni agucindwo reke twarie ma ki watho ri NASA ina ni maundu mariku mangingihũthĩra kuregana na githurano kiu na ndikiri githurano-ini taru matirengira githurano-ini ni mutaratara kungi mangiuka naguo wakuga ati githurano kiu kirari kiega na matinaingira no matina participate oni marauga gitumi matiehariirie na gitumi he maundu maria mangienda tondu taru ni hwai ni ndirahinyirirekete mundu ri uria atiriri hari CEO ari hau wetagwo Hassan na angi matukoretwo makima Isaac Hassan chairman wa ABC ari chairman Isaac Hassan ari chairman riu ke uria atiriri andu tacio mandikagwo ri yindi wakiriri ni kihoto kiriku mahirwo gia kwirwo mathie ni mahitia mariku mekite kwenda kuhoya Kenya mundu atonetwo na mahitia tutikana ikaredi tugi andu meherio mururumu tondu githomo giki tuthomaga ni tuthomaga miaka mingi muno ndi wakiri miaka 18 na mundu ni aramenya uria areka okorwe na mahitia ri mahitia make ni maruru na mandikwo rimwe meri matatu atwirwo na kihoto no tigukira ati tondu wendu na hotana ni tondu rucio tiraira na uhuru magakorwo ho ni andu angi tondu ugithurano-ini kiu miaka ingi yaguka tikuga ati we waga kuhotana o ugathi hari uguo kauga andu ayo othe meherio gutiagiriire no kinyo kuga gitumi kia uyu eherio ni tondu andu acio mari na ujuzi wa githurano andu acio ciao ni ciatarika kana cikonekana ndugituika ati we riu we waga gucinda tugoka tukuga andu aya ni meherio nigetha tukenie mundu tutigukenia mundu ringi riu ti hindi ya gukenania ni hindi ya kurumirira kihoto kihoto gitu kihoto no thina wa nambere ururwo na fairness andu acio ona mundu angikorwo hihi warutirwo IBC hatari kihoto eni undu wa kwenda gukenia Uhuru kana Raila kana ona ringi andu angi maradimandi andu acio macoke ringi marorwo na maratathi mao ko ni qualified macokio wira tondu guo mau ni mahitia manene muno twikaga haya kiuria kingi hihi andu angi mareyuria ni undu wigie kiwatho tondu andu mareyuria riu ni ndaikia kura ninge Thursday nigacoka ninge njuke njirwo njokere githurano ringi ninge ndita Wanjiku riu kurigana na mawatho ri watho wa mbere igoti riria ria Supreme na ma High Court na mau mangi matihingagwo na ni wina kihoto gia guthie ki igoti na nikio raigwa gukirwa atiriri we ciuria iria ciothe wina cio ri gutire constitution irauga we urie thaici
irauga we uthi uthurithanio na nikyo twina observe na rita riri uthi wandike maundu maria wona matinagirira uke urie twike atia ucokerio ni igoti niryo rina mandate niryo rina hinya wa kuga kana niryo na nikwagirire kana gutiagirire na rita riri ona cirongi wothe ugigacirwo na wa mwaka uyu kana miaka iri ingi mundu gwitwo Wanjiku public interest andu a Kenya nao magakorwo mari inde maidi ya mundu uri uratu hari ona o mari na haki yao yarumirirwa atia ya mbere ya gwikia ya kere ya kubangwo gwikia ringi na biathara ciao no turo wao ri naguo riha mitaratara-ini ino take ngorie kirekera uria ni Eunice Githogori aranjia atiriri tanjiriria wakiri atiriri ina guku marero matikana mbere githumo gwikia kura kugea kura na imwe ya ikio county ni mari watho ugete atia riu kura gwikia ri ati no kinya sikio physically rio na kungithi githurano we wana githurano matho maya ni mahuanaine ungithi githurano ini unyite ziru wage mundu wa gwikiria ri no gukirwo gutina thurano kana asabiti guo tondu ni gukire ofisa ni okire ni ona andu aria mokire tondu unyite undu ucio ni wa constituency ti ward ni constituency no ria njui Uhuru wa Kenyatta maendeleo mekira pahali thitiguo koguo ni hinya muno twire na nikyo rigo makiuga no magirireirio nikyo kurerwo ni magekathia ni makagiririo na thirikari tondu ina hinya wa ku make sure haki ya mundu ni yahiga ino ni haki nene muno kuo ni fata gwikio kure mwe tu constituency ona ikiwemwe iyo ni constituency 290 ndunginjira ati kukwe mundu tari wa Uhuru acio magathie thirikari ndirambihoya ihakikise tondu ino ni haki yakwa ira muturo uri ino yakwa irathura ini getha njoke biathara-ini ciakwa koguo andu acio marangirwo ni thirikari makinyie kura ki irebe-ini iwe mwe niwe gatarwo niwe kayurio ni officer wa returning officer acokie Nairobi tutaraniri ni Jubilee na agents kundu guothe gutire kundu gutari agents na gutire kundu gutari wakiri o wakiri ari constituency ni getha hakikise wa no arumirirwo Jubilee andu marumagirira watho muno na enwonete ugu koguo aria mareciria ati constituency no kwage kure gwikio ri turende mwe kinya ithano kuria tondu kuri andu ni aingio na tithano ni gakosi makiri na makiri tondu kuria mundu e popular na kuria atari popular ona Nyanza yo nyeweri itaragwo zero ungirora history-ini ona Kirinyaga thaira ni ikagirio ta yakwa ni kwari na ithano kuria ndari observer koguo ri ni haki ya thirikari tukumihoya eteithiririe mundu urenda guthi gwika right ino ni fundamental right ora mundu othe ari na fundamental right na ni akorie karangirwo ni ndekwo njukire njike atia jikie uria utarenda gwikia nake ri aheo right ciake cia gwika atia cia gwikara muci no tiguka kurigiria urenda gwika fundamental right yake o ni mwito wa mundu wa ngoro na wa wendi koguo ndukaingirirwo ni mundu oro hata ni ibice tigirete maratathi ni makiria vinashara ya rushi na mundu kwenda gwikia ni aikia vinashara akorwo hau na 11 kuhingo na kwanirirwo itaro iria ire kuo itira gwa itaro ngiri kana mangiri magana ni itaro iria cikio ne kodine njega thengio muno kama no ko na kiuria hiko thengio no njoria kimwe Njoroge wakiriga itheka njigwa ukiro gutire thirikari ya mugoma no andu aria mako magikia kura ni aingĩ muno gukira thigari iria ci Kenya thirikari ino hoti wa kugitira o mundu athikie kura ugo niguo kwagiriire yes ugo niguo kwagiriire no na ithuiri ni tuwi kuria andu metagwo magokira tondu tutiagirwo ni gukorwo twino hinga ni to ithuita gwitu ru kuri buroko iria kuri andu aria maruganie gwakwa no ngithie urie ri urakiona kuria kumagirwo trend ni we thomithagia history advises the future koguo ri history ni ronania kuria gwikagio na kuria gutaikagio na ni to kuria maugaga andu moke mahuru na ni njui nuonete mundu ugwitwo kinya Tobiko DPP akenyita kinya mundu ragiria gwikio tondu ucio ni mundu rumagirira watho na nitukumutia tukumucokeria ngatho ati anene ani mahotete kumenya watho ukinyaga haha uri ongi akoerera haha koguo twina mwihoko mundu ndagetigire muthenya ucio kire thirikari na capacity to reke ngwire muthamaki ri etagwo commander in chief uwe ne kuga no kinya command na under very high test mundu othe office ni ya security this is their time to test their capacity and capability na aliona mahinya macio ihidene rero mahinya macio mothe na mokinyo giacwe na atiku 142 ona to marararige ne kwa kumenya watho atire ndagwa gutire atiku nene kuririe engi ni muthamaki kinya riri ongiaga acwe koguo na kurariria no muthamaki ni kwenda atarenda guikara kwina githagathago wanyita ako kurwe muthamaki kinya riri ongiaga kake kanawe
ehete wehetithio kanoki koguo riu yo ndirateithia mundu ndagikeno kira kina bata ni riri Wanjiku arugamirirwo tuganira ni haki itu ogwe na haki na tutiretigira mundu oro wothe tondu riria urarwira haki yaku hatiri uhoro wa guoya haha ogwe araigwa eno sabari ona ithe no gwe turaigwa korona yoko yo muthenya ucio ukinye tugeke atia twaike na gutire mundu turetigira na ni twi mundu ratugacamania nake ri yagakorwo ringi akaguikia uyu ngiari wa guikia na muthigari ri akoka kuhakikisha urenda guikia daragirio urenda guikia daroeka atia daragirio urenda guikia ri no akaroro ikari omu nikore urenda guikia ri nake yake atia aikie koguo nie nangirwo mundu wi migori arangirwo wi Nyanza arangirwo eke kihoto giake na gutire na intimidation na manipulation icio ikinyite muico haria turiri ni wikie kura tondu nagaragu no ikura koguo ithe tutire no horo wa gwitigira ona hanini na nikyo turauga atiriri ithe turi atumia ri na nejuito acenturwo na kuria kungiri thine turiragira ciana citu muno woni tunana ciana citu ciraikara mikarire mega ni undu wa githagathago ya githurano koguo tutiretigira mundu onoriku no sababu atumia mari kuga uguo njorogere we derito ona tena uru namna gani no wothe indo nyingi ni irahana na ndona handu ha hefio ne uthi government color ne kuyiria government colors ni government colors na kugatiriri serikali kuhana atia no moje tikiri tujurie kori uria wakirio kiriganiro ni mwana orio riri thutha muri 26 no tukorwo twina thirikari no tutigakorwo na bururi riu hauri riu tondu wajeta wakiri nake wakiri ni kurumirira watho ubeto yatiriri na gutiro nduke tuguthomithio turaro nie ndirarumira unda cia magoti garumira watho ya magoti iri rauga atiriri guthie guthuranwo na muthenya ni mubange ni ABC na mathanduku ni makinyu ni ndirathie guikia kura uria ndaguthomithia wake ni atiriri kwina commander in chief na ndwara rutaga wira nao ucio ti thina wakwa ni thina wakwa ni kurugamirirwo na Kenya iri mujaru iri muikamba iri mubaru iri mugikuyu iri mukarijiri na mundu wothe wi Kenya ndamahoya ndinyihitie muno mamurangire uria wi mucie arangirwo ikare mucie uria guthie guikia kura arangirwo aikie kura nigetha bururi urugame na ari angiri maraugo gwenderauga ni hurite thimu na ndirari nao irakinya murengo uri ungi maranjirwo nao marendo thayu wambiririe na iciri ha to biathara andu biathara turi aiki aterere o hanini tu weciri uguo niki uhoro wa no corona thirikari kwaga bururi ndui andu mare igana haria marogamete gete ari ni anana mwanere heridio no mara no serious contenders ni igana mare eri serious no wega tukaragia kiria keke kana giki ndari horo agiki kire getu mweri nyanya giki eri ndo yothe ni serious ni ndari horo wa ndari getu na mundu wone eri tukiota kuga ni serious kana ti serious tondu wakiria rutaga wira na fact riu haha ndakwira atiriri takorwo watho wetikiria mundu ebangiri ona ni nduginya kandi na ambition icio cia president no njuko yo na miaka 10 ni uranyita no tumenyage ati ku 142 uhuru wa muigai wa Kenyatta no agikarire muthamaki kinya riria ngakihariria ike tuga twehere mubango wa andu kwihariria tondu turarumira katiba ire ona we oroi maundu macio marariho ma 60 days na duracenjeti koguo mundu wothe etikire guikara na ndiku iria twekirire atia twandikire na twandikire igoti ukora kuma 2005 2007 2013 na 2017 to ndakurora ndiro na nyuko magoti-ini na nyuko tukuori no uge bururi ukoretwo wikio kimwe kuma hidi ya 2005 no atakukorwo tukwina mwatuka urathie na mbere na ndari ati ona korwo ni kurerwo ura gugathire ugakora ati na kugicunje kimwe nakio kirathie kirio haraya kana tuge tututhome no tuge nijikarite na andu a siasa na nithomithitio political science atiriri mundu athia guthurana acinde na gutire hindi mundu uramenya ni agucindwa angitikira gukorwo gwikwega ndakwira ndina umiriru andu aria marenda kure no ikio mathie na mbere no uturo wao meherio uturo-ini wa state house tondu gutire mundu githia hwa-ini kugira irio kukinya we
urutaga wira ukarihu kuria bunge na kuria kungi koguo nikio turauga atiriri 26 ri tutironi aria marenda guikia umone aria magathie guikia kwaga kuiganira ri okinya ungiugana wira wa kureka mundu wothe iganire ndakwira ucio ni wira ni kugira wira ine muri no kwage githurano muri 26 utiage thurano tondu turarumira na mundu uria ukakuga tutiguthurana tha iciri atwire maundu mau aratwira ndiko igiri itigarite ri aregete kuga tene niki nigetha tuthondeke gukari gutuherera tha ici ni confusion na we ni gwacokiria muingi wa Kenya uguo urenda tucenjie tha ici waregire kuga miaka 5 mithuru niki weche amani wa ABC ri uratura kakuroka gutwira kene itigarite ndiko igiri koguo maundu mau ni turarega uri tuhe wakiri kimuri ndaiga tutinarikania Regio wakiri speaker wa Kirinyaga County ndiko iciria ndiko ndamuona Regio muno andi ndo ago kana no tugugwita ringi na no akigwa ndelito na ciria nawe koguo na ndio after 26 ile na magara ikena no nganda asante mara matikito tukiri ndi na mbere Robert Sarago ndi dake na muno Robert Sarago Regio muno ndo na wewe taboide na ciagere tumukoreragira thini wa tabarene ite ino rorisi niki mutuharirie ukigoto kimure umugere netukorora buge no do etikugatira rukwenda githurano gya president ate matia thuriwo ate governor ati dia kiuga ate gutiri governor thuriwo aute wira netukorania ne wira uri kuma kwa to maturuta karibu sana thank you bwana karibu matika komena kura cia guthukia